tugicokereria riri ikireka ritu ria mwico itanoka kuri Simon atiriri ndageria kuyuria kiuria giki ni uiriria niwe mutongu muno tondu wina lita 250 ndageria kuyuria atiriri waga kuka kwendia iria riaku taru guku twenderie ro media wendie uhingure milk bar ugatuongerera no okanyamu kanini au gatumacani tukanywa no nginya utinde ugithie kuri cooperative ndungihota kwendia to he watho kuohete macegera tondu wakiheririo hindi ya Kibaki kai wacokire uri okuo tondu right now ingithie ngame iria riu riakwa ndirikire ngari ndiritware Nairobi nie tutungane na kanjwa ya Nairobi ndarara thiini nduguka ria matariku ndingihota magiukaga thaa 10 cia utuku koguo manyona mutungi no kinya ndimere niki ngukuite twatungana na kanjwa ya Kiambu nayo ni anyita ndathire ya Githunguri milk board nayo no nginya wendie kuria kwanyu no kinya toru kuu ri kuu wohetwo macegera tungedia ruiro kwa riu taru ndagiciria ati no twarie na MC tumwire atuhe handu wewe wira waku no akundu kagiria ndo watho rio gukiritwo tuma haha but right now nie ndi macegera-ini tondu iria riakwa ndakama haria ng'ombe-ini ni njikirirwo kihingo ritingikira hau tondu maundu maria maumanite thutha na iria riu riakwa ni maingi muno tondu na watho unjohete iria riu ndingiuma gwakwa tariu ndi wa Kagui ndingiritwara Githunguri tondu ni hari watho wa cooperatives ati he handu itangikira tau ndingikira rui ndware Githunguri no ucoka kurora na ng'ombe one ukigura ng'ombe unless ni wanagirira wina ng'ombe acha ndui kundu kwi ng'ombe utirigato ni kwanagia ni cianagia na ni inukaga no anyita no the moment wagura ng'ombe wewe neana uguo wekirwo macegera watuika atiri he watho wa kugabana korwo ni teteneri no ucokerere urimi wa ng'ombe ndiye ko ni tene nie ndingitiga wira na ndingithie kuri urimi ni wira watigite ukaiga ng'ombe ni wira ndatigite na ndatigite ndi munini muno ngithie ngingirira urimi-ini tondu onete wi smart na ndendete ngirigaca na wendete we yathi muno na ni ndendaga riri handu nginya ingihota kugucia generation ino nini tondu no igwe ni ndatigire wira ndi mundu munini muno koguo ndathiaga urimi-ini ngucie nginya andu aria me thutha wakwa na aria matathomire maingire urimi-ini na niguo magwe atiriri agikoriria nini arahota ri why not me koguo nikio yatumite nyikire atiriri watho ndugucenjia ona kana wa iria kana wa macani no guikara na iria Bwana Ndiritu thina nduragirwo ndugikura muno ukirwaga tondu ithuothe tukuana mwihoko te mundu rumene ati rucio ni gukagira na mitaratara iria miega ingirumirirwo ndirakwira oma gutire mundu ungire mutongu ta andu acio waigua eri kana atatu wa kahua wa macani wa iria na wa nguku na indo icio ciothe nginya ona urimi ucio ungi no thina uria ukoragwo wi kigio kinene ni mundu athurwo handu agatua cooperative yo ni yake madam ni ekugite ati ndungirihirwo handu hangi tiga sako yo yambiriirio ni andu acio na bengi iyo imwe mukawa no girio gutwara iria mukawa werwa atiri tauni iri na muthuriti Elijah twethe handu roiro basi ndenda gucoka milk bar no nyitwo na iria eni no ona ndukunyitwo ona thengia kanju mbere nene ukwamba we kuhingirwo ni cooperative yo gitumi ni giki bairo emwe rauga atiriri ndukae gucindana na baya na thothaiti iria wi memba utakire memba ugikiuma taru ni ingiga no ginya ndonye to taru were unginyitwo tondu uri memba wa Githunguri no ta ningi tu ingiga ng'ombe we ungiga ng'ombe utari memba no girio kwendia ndungigirio kwendia no thina no memba wa thothaiti na ungigacoka ri ukerwo ukaribayo kuria mekite atia thina ona ti uguo ati wa kwendia iria kana ku thina ndakwira Bwana Ndiritu na arimi ni ati
maundu maya mothe maumanite na atongoria na matikae kuga ati iria ni rauma Uganda na kuria kungi kwina miaka mingi muno iria riumite Uganda mwaka uriku oyo tuna ni ihinda inini no miaka iyo ingi yothe ri korwo ni ngurehire statement ya payment ya miaka ta 10 uguo woro ithirie ng'ombe miaka igana miaka teo 15 to 20 years nire warihirwo goro muno no mieri iri itagirika ni mwaka uriku twarihirwo photo 1 igiuka photo na ni cia ng'ombe uraiga na kuma hindi iyo iturite standardize that is no kiuria tareke nyambe gucokeria njitikiria gujokerio nawe aikorwo no miaka aikorwo no mieri iri urarikana warihirwo wega ri ng'ombe 10 ni ciake uraiga ciake uri tugire atiriri tuturagio ni mwihoko ati rucio ni miaka 12 igakiagera ri rucio ni gukagirira tondu twaigua uguo na twitaigua uguo anake maigue tau ni mwanake wakwa umwe akamire iria rimwe ndithe batu na iria ringi muno agicoka akioya kandi iyo eka ithabu erire nyina wira ucio ndikuruta ringi anduri ndungimwika macani ta akionia ni wira wa bure uguo niguo kuri mwaga kuona ni kiu riu ri ati ciana cianyu ni cio irona ati atiriri ugwika atia na twakorire aciari uguo ndakura thina urio ni atongoria conflict of interest nikio mararehe mawatho nigetha mature handu hau miaka 20 marega na wathie kwaria ta ni ndakuonia clip last year ni ndahurirwo AGM na ndungiuria kiuria wathie kuria AGM yanyu ni arimi igana utegutinda ukigweta society yaku tondi kwenda maciro makiria ma 15 20 we nowe wari na thina ndwi riu nani ndingienda tondu ndiona thina ndauga atiriri koguo arimi 15 we nowe watetaga toni ndatetaga aca ni kwenderio guoya intimidation kwenderio ya kwa njoke nyenderio guoya eni ati ndukae kwaria haria ndukae kuingatwo thathaiti no kuingatwo thathaiti takire muoyo ona nani kiona nani thia kuria kiuria wagite kuma niki ukorwo tori kiona tondu riri ona bururi uyu wa Dedan Kimathi matiorire magithii Uganda na wina raiti ya kuria kiuria ona acio maratumwo nigetha makuhure ri ni urimu ono arimi ni aremi no tondu ni maguthirwo good yada tau kwerirwo makagwo mbeca cigana na 500 kana ngiri ataborugamira hau atiriri Elijah ndarora maundu mangari gwate twirika kwaria na muthuri ngeciria kuiga tugombe tutatu so ngeria na muthuri tagwo Maina murata wakwa is an expert wa dairy ni haiciuria iria anjuririe ndethi mangiona ndingihota wagukorwo onao arimi kana maundu maria andu mareka ma biacara matiramba guthie gwetha utaro kwa muhiano no igwo muthuri uyu uga ati muri uramwirire kuruta wiro erire nyina ndamwirire nowe nake aroiga ati uguo niguo akorire nginya nyina na inde magika horo igie ng'ombe nake madam Lilia ni akoiga ehe atigire wira munini akienda kuguciriria mbeu njiri itonya thiini wa urimi business model tuanaria nawe muno maundu macio ni cenjetie ati tunginya ukorwo ina ng'ombe tunginya ukorwo kahoi-ini tunginya ukorwo thini wa macani no wike maundu mangi matare na minoga muno na makuhe gia kuria thank you ni kiuria kiega muno ngwĩciria kĩrĩa ũrageria kũria mũthuri ũyũ nĩ agĩkorwo akĩona hathara rĩ ikĩrĩ yake nĩkĩ araiga ng'ombe no nake arageria kwĩra atĩrĩrĩ nĩ aramenya ti hathara iho nĩ iria nĩ riumaga goro iria rĩrĩa we akamaga ũrĩa ũcokaga kũnyua akoragwo agũrĩte goro rĩu thĩna wake nĩ rĩrĩ nĩ kĩratũma aheo tũbeca tũnini no he ũndũ wauga mwega mũno Ndiritu mũrĩmi nĩo mena mahĩtia ma mbere ũtanakinya he atongoria ao to tarĩu hĩndĩ ĩyo kũigua mũthuri ta ũyũ athi kũria kĩũria arĩmi wenzake makamũhũra mamũhũra ũĩ na angĩũria mateithĩke mangĩateithĩka marĩ othe rĩ nĩ kuonania atĩrĩrĩ rĩu nĩ ta hĩndĩ ya wĩyathi kwĩ andũ mwena wa mũthũngũ na matarĩ a mwena wa mũthũngũ ũndũ wa kerĩ atongoria yothe makoragwo thĩinĩ wa matinga na ma cooperative othe matikoragwo me appointed makoragwo marĩ athure na mathuragwo nĩ members na mathurwo nĩ members Simon nĩ mamathuraga no member nĩ magĩrĩirwo kũmenya o ũguo mwathurire mũndũ nĩ mũrĩ hinya wa kũruta mũndũ na kũmweheria na Kenya ĩno gũtirĩ mũndũ ũtangĩeherio gĩtĩ-inĩ kuma president nginya MCA
na ikorwo atongoria miaka 5 na nikio ti 5 no urutwo na wigiti-ini nginya ta riu njira ciho ithukagira riri murathi kuruta Njoroge mwi 500 njeturanie 5 ndigwo na meri ma 50 nona riu nikiaharagana nikio na tukiruta ta speaker na Waititu nao ugukora ni oire gakundi kaigana ona riu vote ni karehe thi ikare thina no aikorwo mutira governor ni areho kanyamu ona renja wa wabici no nginya areho okay tondu ni muthure ni raia okay guo niguo wega wa guthurwo ni raia riu arimi tigai gukira tondu o uria murakira no iguo murahinyiririo tiga kunegena winja thi kambuni-ini yo muri othe muri andu aingi muthimuge twire ona nona na madam ni gwate no arute iria gwake arehe Nairobi anyitwo gutire bairo teo ndwairwo kurio niguo ya mwendeirio irio ni riakwa na ndinaia riu tiga watho wa bairo ni kindu kenini muno bairo is a very small thing thutha iguru wa bairo ni kuri watho wa kanjo naguo watho wa kanjo no munini ni kuri katiba kuri watho wa bururi na nio katiba katiba ikuhete rutha rwa we product ciaku wendie kurio kwenda bururi-ini no riu tukiugia atiriri ona no rizi hanini tondu riri mundu uyu ukungania iria itura igima arehe mukawa umwe ha Nairobi ri kainyi mutanginyitana muneo na mukureo na mukumwenderia raithi kana tiguo ne jono de kohe mweke ukiri andu aroiro marauga ati muthuri ucio ri hau no nginya uri mwenda ikemwe nake agitwira andu aroiro ni ati atirikei teke ngohengerekana muthuri munata wako aina macanta macio hena arora ni hathara na tondu athomithagia biacara aranjira atara Njoroge mathabu make arona mwaka mugima ni hathara na thikiriria araigua bonus iroka ni ciringi 11 niguo murare iroka ciringi 29 okay toni 35 araheria ndanatinda agicimba ethire ka power so agitiniria haru ona koguo ndegutinda icio mukiugaga agikombora agitinia ndamunyire mothe amunyire haria akire ciugo akaciugure makinyitana na arata ake na twari horo wa mathira karatina gucia ni kindu arimi 5 kana arimi 10 makinyitana me hamwe koguo iria riao mararuta mathira makarehe Nairobi waigua maragoro ciringi 78 koguo matara hathara ciao ciothe njenga Njorogeri maratigarwo na ciringi 38 yes iroka 38 to 40 shillings yes ko makanyitana mari arimi titacio ndunginyita riu tacio makuhuraga arimi ameciria mamwe na gucia ni arimi aguko Nairobi andu me maundu-ini mao no mena migunda kuria matura-ini imagine marathondeka mbeca tondu ikuru ni methete riu transport yao magetha market yao ona gucia ona ni marendia kumwe rimwe ciringi 100 munaga kunyitana niki he kiuria ngukuria ta riu milk board ri he watho iriga kuhitukia ati nduriendagia iria ritari pasteurized na riu ri machine watho ndwahitukire no waguire ya no mwete irio guoya muno kule mathura ni muhenetio listen iria riri rigatuika ni riatuika pasteurized ri machine ino ri iria ithi muno ri ni 380 that is ATM ni aremie igana acio araigua hydrogen peroxide ya acio uraigua mararihwo ciringi 34 kana ciringi 37 ni igana mangi afford kugura milking ATM acio reketo ni andu njui ke ngoteithia madam muthuri umwe tagwo Kanyi matire ona matire na machine ta icio we waguri ni mukami wa chui no mundu no akameiria igana kilo igana mundu urite ngima ugimbi ni ukama ng'ombe 100 kilos wiki riu arimi acio manyitana ri guti undu munene kuruta iria Nyeri kurehe Nairobi ri ona ngadi gucio ni kwina undu munene kindu mathaa 3 niguo koguo ni kwina ni murenderio guoya utinde tuo hau society-ini na ndurateithika thina uria twinaguo ni riri tutire tuoka utheri-ini ta uria tuoka umuthe kwa Inoro kimuri no kiega kimuri ni kiega to maundu maingi arimi na guku icagi-ini mendeirio guoya magaikara handu kona-ini handu hatari na utheri na matiramenya second our MCAs ni matufirite
tondu Ndua Njoroge. ya akina Njoroge nĩ mũbĩrĩte tondu inyuĩ nĩ inyuĩ twathurire me maitho ma mũrĩmi ũcio tena hinya ma mũrĩmi ũcio ũtaramenya watho ũrĩa wagũire na ũrĩa wahĩtũkire like Lilian to niĩ ndĩ kũrĩa rungu wa mĩkamonio na ngathĩti ndiona thaa cia kuona nĩ ũrĩa ng'ombe ĩnjohire no kwĩna ka internet ya ona ko ndirona time ona mo ndirona to hĩndĩ ciothe ndĩ rungu wa mũkamo ng'ombe ta ikamagwo mũthenya mũgima ikamagwo 4 times in a day koguo raikara rungu wayo kina iria rĩingĩ ya no kinya Ciama rĩkĩ ũguo nĩguo mĩakamaga ihote rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. ikamagwo 4 times in a day nĩguo hote gũkaba mathĩna ma mothe twĩnamo nĩguo iria rĩrĩ ũrageria nginya kũmĩkama hakuhĩ thakame tondu urakama nĩguo oneka nĩ kuona baita ni nĩguo hote gũkaba no ndagĩrĩire gũkamwo maita mana. yagĩrĩirwo gũkamwo maita merĩ ĩgĩe na rest Ona nĩ njũĩ. rĩu nĩ ng'ombe tũhinyĩrĩirie tondu twaremwo nĩ kũhinyĩrĩria Ndĩgũkĩhĩnja mũno. MCAs aca twaremwo nĩ kũhinyĩrĩria MCAs rĩu tũcokete kwĩ ng'ombe o ĩrĩa thĩnu ta ithuĩ tũkamĩtonyereria njoku tũkamĩhinyĩrĩria kongererwo maita mangĩ merĩ aborũgamĩre ho ũcio nĩ mũrĩmi witũ Lilian Nyambura Maina nĩ mũrĩmi wa Purple Tea mahũrirwo nĩ rũhonge rwa thirikari tondũ nĩ mendagia kiro ciringi 100 kiugo kĩa mũico no gũthiĩ na mbere na ng'ombe tũgĩtiria Bwana Waihũra nĩ ngũthiĩ na mbere na ngwĩrire thĩna ndũragĩrwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kũhe market ya Nairobi na no ũrarega weherere bara andũ acio mangĩkũgera ngero Atirĩ thĩna. andũ 15,000 Gũtirĩ- na ndona gũtirĩ- wanyitĩtwo igũrũ ũtagũtinda ũkĩgweta ti acio othe nĩ andũ ta 5 kana 10 na thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kiugĩte mũrangĩri wa itũra angĩkorwo na ũgwati ũkĩhobanĩria itũra age kwanĩrĩra no ũgacokerwo nĩ thakame ĩrĩkũ nĩ gũciendia agĩkorwo madam ndaragu support na yo sana ndaragu support madam No, ndĩra no support wiki- reke gũciendia ndigũciendia ndingĩciendia no thĩna ũrĩa wĩho nĩ ũgũthondekwo na ũgũthondekwo na njĩra ĩno MCA na aruti a wĩra arĩa mathondekĩtwo nĩ county government sub cooperative officers directors commissioners matige gũcaidi na atongoria tondũ mahũragĩrwo thimũ ũkanengerwo kĩndũ woka harĩa mũcemanio-inĩ ta mũcemanio wacio wa last year ni ndathiaga gwĩ cooperative sub cooperative officer nigetha ndĩmũrie kaĩ twaumwo mweke wa kũria koguo na ndirĩ ũndũ ndekĩte koguo mũrĩmi nĩ agĩrĩirwo nĩ kũ-protectwo na kĩhoto gĩake akĩvinga kana atekũvi koguo no mũgũthiĩ na mbere na kũrũa ũndũ ũrĩa kũrĩ kwarema niĩ gũtuĩke atĩ we nĩwe ũndũ mũhũri ũrĩa kũrĩ niĩ ndigatiga kwaria ona ona kũngĩthiĩ atĩa ona tondũ no nginyagia njarie kĩhoto gĩakwa ona kwarema ona kwarema tondũ mũgĩkũyũ nĩ augire hiti nĩ yarĩirie ihiga no ihiga rĩtiacokeirie hiti no nĩ amĩrire atĩrĩrĩ ona waga kũnjokeria rĩ niĩ nĩ ndakwe kamoro hau atĩrĩrĩ Elijah kiugo kĩmwe kĩa hihi kũhe mwĩhoko arĩmi o ũndũ ũmwe kiugo kĩmwe kũrĩ aikaria kũrĩa biashara ward kũrĩa Ruiru tũgĩtiria ngũcokeria mũthuri ũcio ngatho na arĩmi othe makorwo metawe mũngĩkorwo na arĩmi 100 mararia ma na Lilian mararia ma na ndũretigĩra mũndũ rĩ ũhoro wa ũrĩmi nĩ wathira tondũ mũmenye market ĩkoragwo kuo production ĩkoragwo kuo hau gatagatĩ wĩra ũcio mũrutagĩrwo rĩ ona inyuĩ no mwĩrutĩre na ngĩrĩkie njuge Ruiru town ithuĩ tũrĩ o kuo na nĩ town nene mũno mũrehage iria rĩu kũu twĩ andũ aingĩ mũno kũu ndũkũrio nĩ kanjũ ya Ruiru andũ megũka manyue twĩ andũ aingĩ mũno na makambuni kũu makũmĩnyita ũmwerage nĩ Njũĩ Njoroge waigua madam ona ndamwethera ona waheo ngwethere thoko ona anga ndũrĩ o mwega ngwethere thoko Ruiru na ndũrenda gũtwara iria nĩ kũu ngũtwara iria iria nĩ tũgũtwara no twĩragwo tũtirĩ thoko atĩ iria nĩ rĩingĩ mũno competitors ũrenderia Brookside ũkenderia KCC na we no nĩ akwĩra Ruiru mwĩna andũ aingĩ ndakwĩra ũngĩũka tu wĩ mũrĩmi ũmwe mũnyitani arĩmi ta 50 agĩthũngũrĩ tondũ Ruiru nĩ wondi yakwa ndĩrĩ iria gũtirĩ mũndũ ndigũce kwĩ mũndũ gũtirĩ mũndũ wĩ ng'ombe ũgakorwo nĩ ĩmwe mũngĩnyitana andũ mũrehe rita ta 500 ndĩmũtware kambuni ĩmwe ĩna andũ 8,000 mũkorwo mwĩna iria na kĩndũ gĩa kũmekĩrĩra
tondu iria rinyuagwo o muthenya Ruiru. Ona ku Githunguri ena jaku eheria mbara handu utindo kigiana na andu mutai na arume market ihurite Ruiru kuria ndwa Ruiru tugitiria na ni andu ta makire ma 100,000 bodi imwe na ngimere makenyo iria na manyo ria Githunguri to ni fresh na bara no turaka Ruiru town mwahetuka mukona iroso raruto wataalamu na ni turaka thibitari ya Ruiru na basari no turahaririria na thirikari ya biashara ward imara kaya murathime muno na twi hamwe muno na ndakigeria family yakwa. Asante sana. Tuma na MCA Muthuriti Elijah Njoroge newe MCA kura Ruiru biashara ward, tuma na Lilian Nyambura Maina kuma kura mwena wa Githunguri nigo njiri Kagwe ni murimi wa macani na ninyu tigai guthenia a madam inyu mwena bata na macani ma ngirini ma papo muratindana namo make au mureke medie mwathondeka macani manyu ma ngirini maricoka nginya tuma na Simon Kibe na riu ni ahonoka ni agutigana na mbara cia kuria kwao oke thoko ya kuria mwena wa Ruiru. Tugitiriha thaburi 12 kamwari kemwe roiga mwathani tuhonokie ne gukorwo riu gutire mundu ona umwe mwehokeku utigarite andu aria ehokeku matingioneka gatagateini ka muingi. Muge na ihinda riega waine tukorwo twina Professor Ngugi Njoroge kuma thaa 4 cia utuku kinya thaa 6 riu thiini wa tabarira ya ukera muthenya umothe waine tuthie na bena kuhanda miti undu umwe na miario haria uri warie na wakiona riria muthuraga atongoria metagwo mitare uguo niguo guthiaga magathura utongoria makahinyiririo wakiona riu tugathuraga ugi tukauga utheri naguo wi mbere ya kahinga. Mugie na muthenya mwega.